Muikaranie onguona tokorehe orimo. Oi haki, tamenya mane kurira ararira. Njoki. Ningĩ uma rumu yake. Asa ndiuma rumu yake nĩ kũhetũka ngũhetũkagĩra hau ndaigua mũgambo wa mũndũ torarĩra. Ndathikĩrĩria ndaigua nĩwe. Njoki arĩre. Njoki mũtũ ũcio wake nĩ arĩ maithori kwanja. Wanga waigua mũndũ ũngĩ. Asa ti mũndũ ũngĩ ndaigua ndathikĩrĩria wega biũ na ndaigua nĩwe. Rĩu nĩkĩ ũkwendaga koguo? Ũkwendaga gũthiĩ kũmũhe mataro kana? Aca na ti mataro thĩna nĩ rĩrĩ tũtingĩtiganĩri mũndũ o ũguo akĩrĩraga. No na tũtiũĩ kana nĩ mũndũ o hihi ũkuĩte. Nĩ ũhoro wa Njoki ndihotaga nake thiaga kũmwarĩria akambĩrĩria kwaria ũru. Tũkambĩrĩria kũhĩtania gũkũ. Koguo reke areme. Kai, Mwihaki nĩ njũĩ mau mothe. No rĩu nĩwe we wathi kũmwarĩria at least nĩ ũgũthikĩrĩria. Weta thiwarie nake ũcoke ũke ũnjĩrie ũrĩa gũkwĩra. Niĩ nĩ tũhĩtanĩri koguo ndangĩnjarĩria. Na nĩkĩ ndũgĩtigana nake? Aigua nĩ akwaria nĩ agũka. Ala. Mwihaki mandũngĩkorwo ũguo. Makoto Ngai. We ũmũĩ ndũthiĩ ũkamũrie. La. TUIKARANIE tũtindĩke ngari ya Kezia yuki chao wekete. Niki? Nini umevaa unaenda wapi ukikaa hivi sasa? Tunaendanisha wapi? Ai, unataka nifae nini? Kezia, si ungevaa tu smart kama mimi. Sasa hizi ni nini? Niwe. Veni wewe irawe smart, wewe ndio unafikiria uko smart. Ngwĩci wĩkĩrĩte ikinyĩte haha ĩno akĩrĩtho nĩ ũranjonorithia na marangi mayo hana to kũnyuaga thakame. Nyeva hivi ndo naenda tena kubwa no. Hakuna mahali tunaenda. Sasa hizi ni nini shwali? Mimi sitaki aibu. Ai. Wewe. Niĩ na were ni nani anahaibicha mwingine? Nona sonorithia rĩongi. Angalia vile unaka tukuo tuhana gasifu. Hai, we reke njikare ũrĩa ngwenda niĩ ndĩ sawa. Unajua Kezia tutabishana. Masaa zinaenda siona saa 5 inaelekea na unajua tu vizuri Uhuru Park inafungwa saa 8. Te Uhuru. Ai atakiria muhaka ndimuone. Ni ona no njikare muciĩ hwainĩ ndimuone weather forecast -inĩ news ciathira. Halo? Ai ndo ndira kuya leo kai. Najua ndani kata ya leo. Ai, wailo nondo zibua. Ai. Asi ukona siendo ila ikitoka ona kunde ndo yona. Aye. Ai nandi hata tanandale yu ndani kata. Sawa iko unondo wona nyendito no munene ai. Ndo sesimo munene. Sawa nena nake. Anataka kuongea na wewe. Okay, mimi. No, ni uliko. Kimani. Hello. Ni mimi. Ngai Hapana, sikuwa nimesema sikuji. Ngai asante. Sawa. Ati nitafaa vizuri. Sawa, hatutachelewa. Tunakuja na Mweni. Ngai. Hata mimi nimekumisi. Sawa. Naenda tu kujitayarisha nikuje. Bye. Nini? Amesema tuende au tuthiĩ. Na si nilianza kuambia hivyo kutoka kitambo. Nenda basi uchange. Gai lakini igagĩkĩra mũcibi ngorwo ndĩ sawa. Kezia enda tu toe. Kaa una siuombe. Suitisha kina nani? Ndihoe. Gai sawa. Gai amesema tuende. Harakisha.
Joki, niki? We sawa? Nagithe ndikwĩrire ũtigane na niĩ. Niki kĩũru? Kĩha. Joki manjĩra kana kwĩna thĩna. Niki kĩũru? Gũtirĩ. Nĩ maheni Joki. Nitakĩre ndakuona hana ũhana. I don't understand. Joki horera. Ndingĩ understand kĩ? Oh, nĩ njoroi. Kamaka ũcio no mũndũrũme ũrĩa ndĩrendete. Hai. Na rĩu ndũkĩmũhũrĩre thimũ mwĩre. Mwana mwĩra atĩ na maũndũ mothe nĩ thũkanirie. Afu menye anyitĩte red handed. Horera ndũkamake. Basi kĩmũhe time ambe ahorere nĩ mũgũcoka mwarie maũndũ mau mathire nĩguo. Ũrĩa ndaigua kĩaria niĩ ndirona tũgĩcokanwo. Asa gũcokano nĩ mũgũcokano we mũhe time tu hanini. Nyingĩ angĩkorwo nĩ akwendete nĩ ũgũthikĩrĩria. Manya kwanza nginya ena evidence. No arũgama tũkuonana no cio aramũtũmĩire icio mbica. Tigana na maũndũ mau Joki. Ithe bata mũnene ti mwarie mũcokano na Njoro. Kana ndũrenda mũcokano? Nĩndĩrenda. Nĩ. Gĩkĩ ũguo we mũhe time nini ambe thikĩrio nake arizon maũndũ make nĩguo ũcoke rĩu mũhũrĩre mwarie. Kana nĩ ũkwenda ngũteithie kwaria nake? No mwarĩrie. Yes, of course. Ngai mane thank you. Thank you. That's money sorry nĩ gũkwariria ũru. It's okay. Ndamaka nĩ ma stress maya mothe. I know. Thank you. Chiara. Mwihaki. Ngwendaga atĩrĩrĩ. Ũndeithie na nguo ĩrĩa ũtahũthĩraga nĩguo ũcokeria hwaĩ-inĩ. Kezia nguo ciakwa nĩkĩ ũrenda nacio? Hena handũ ndĩrathiĩ nĩngũgũcokeria. He? Gĩtũmi kĩa kũinsistĩra nguo ciakwa nĩkĩ? Nĩkĩ ũrathi Kezia? Clinic ya mũnanda wangu. Kezia nĩkĩ ũrahenia? Tondũ nĩ njũkĩhenia. Ta njĩra ma nĩguo ngũhe nguo. Basi ndũgakĩrakare. Ndirarakara. Hena mũndũ mũrata wakwa ũheire kadeti rĩu ndĩrenda kwĩhumba wega ndakae kũrakara. Kezia. We. Chiti. Aya. We serious? Eni. Haya. Ona wewe wale wendo nĩ mũndũ. Tũgĩthiĩ ngũhe nguo basi. Wĩna ma? He, akoni ndĩti ũrathiĩ. No mwaka ngũhe tũkuohane wega. Kai sawa. Tũgĩthiĩ. Haya. He, wale mũndũ onare. Hello. Mweni. Kwani tũrĩaria atĩa? Twaririe atĩa? Ithe ndikwĩrire ndathi gũcenjia njũke. Kwani ũrienda wapi? Hapana sijakaa sana ithe ti gũthondekagwo. Hata ĩno maya nĩ matharau tamaka. Sasa uko wapi? Ndũkĩnjĩre njũke. Do meba saba hizo eba saba za eba kasi na sijua ate jigwa komachoni komachio haudi hoe no na ino stage yake na gofi nĩ ndĩmĩũĩ ogwo njĩre makanga njige hau. Okay ate njoke kũ kwenda kwa Uhuru we nĩ wĩiguaga ũrĩa gwĩthĩna kũingĩrwo kũgũtingĩragwo ũguo paki Uhuru paki no rĩu ndĩrakĩrehe atĩa kũu na ndiũĩ ndũtũme mũndũ na kũu okay angĩre stage
Ni sawa, alafu kuna kachida kadogo. Kwena gathina. Aki sina kafea, dodoke jiki kanyamu. Nasema uniruche kakitu sina fea. Siku mweni. Haro? We ndirako Ngai. Yani nikianengera thimu. Mundu araruta kufea. Hayai. Ngane mwatanire. Mweni aka handshake. Haya. Ana wokwirete ati ndukumenanite. Gathania kiuma haha njira ni ukumurumite na kwanza akugite ugutandikwo. Ni angwetereire mbu. Atandike uri uyu. Na Gathania ukoragwo na runuai. Riu atire kindu tukeka nyumba ino tekwira nyaka ngeno na niguo ikenagira uruta bori. We mutikandehera madrama macio manyu ni maigua. Na we kau kanua gaku ni gukirio gukiria ndiakwiri umenye no mwene guku na no muheaga irio. Ngai ta makanto akumenyerire. Haya ni ukorerio guo Njoki. Haya Makia. Njoki ndirakwira ndugacake kunjariria uguo. We ni guku tiga gwa Gathania ruga ni gukuhura ndirakuhura. Ni gutandika na nguingate. We mwihaki Madrake ina. Njoki niki. Oh my god. Mwihaki riu niki murorania. Mareke ngwerekezia we muthaka. Urutitwo wega ni tukuo tu twa mwihaki. Ta makanikio ndiraga ciakwa. Riu taka ndira import last month kuma Italy itaragikona. We nawe ri. Nge muno we. Iyo wiru uri koragwo naguo ura importete ku. Ici ni niheire Wiru ni undu ngui ici ciaku loko ici. Ndungeigua thoni guku na nguo cia kugithii handu nicio wikagira. We Kezia hana wega muno wi muthaka. No igua na nikio tari urathie. Ndugucererwo. Mwenye kendigire. Ayae, ndumufuate. Tirina fea. Ni hauwe. Ndigoteithia nie Kezia. Tondu aguthiaga ku. Date. Atarathie ku. Atarathie date. Na date Kezia witu. Uyu agitwarwo date no Ngai mwathani. No ragutwara date we riu Ngai. Agacamba boici itura. We Njoki ukoragwo wi muru wi. Twarie twi serious. Uyu agitwarwo date no. Uyu. Hello? Vicky. Ni wakinya? Sawa, uka house number 24. Sawa, nidiroka thaa ici. Sawa Kezia. Nituikaranie tutindike ngari ya maisha. Nituikaranie tutindike ngari ya maisha. Nituikaranie tutindike ngari ya maisha.